409. Milestone Institute of Professional Studies, inspiring greatness in education. Oh yes, mitambo-ini ya Kameme Kayuka mwige muthenya mwega muthenya wa Thursday ya tariki 28 mwaka wa 2023 no gutaratara no nduko ithatu tu tukorwo tukirugia mwaka uyu kuko vipi mambo iko namna gani ni gukanega that tukorwo tukinyitana thiini wa Kameme Holiday Edition na muthenya uyu mwega muthenya wa Thursday twina mundu gwitwo DJ Giant 254. Karibu sana Giant. Yes twacoka ringi na undu uria wako makane kana hihi undu urakorwo ukigia no koragwo ku ihinda-ini ta riri yes maita maingi andu aingi tari ungiuria mundu wega ona urie muthoni ukamuria umuthi ukeneti umurie umuthi ni muthenya uriku ti uria ukoraga ati gataine-ini ati ni uramenya umuthi ni Monday umuthi ni Wednesday mbune hamba ukuria ati riri kamba gwika mathabu ira kurariri rucio gakorwo Sunday gugakorwo ariri ni tondu hakiri ni ciamba ona cio kuhana ta cia thie post ona cio cie thiguku cikamba guthie thiguku iria mbwembwe ciayo no irathi cihoererekeire riu kundu kuingi ona ria urakionaga maundu maria maragithio no ko ni mawira maingi andu ni mambiririe gucokereria amawira duka nyingi irahingitwo ni ciambite gucoka na ona andu aria maragithiete na kuria marakiambatite rugongo ona uri ni mambiririe gucoka yume guku na kiria ringi andu aria maumaga na guku makambata rugongo o makagirikana ungikira uroreta riu na social media yokire ri tene ndwe watwathiaga gicagi gicagi utiari undu munene wathi gicagi wewe gicagi na wandisi wikinya ri urakora ugwete sharks maneno no kahura kinya selfie ati ukoya wena ithanwa wena rukuhaha ugiatura rukuri urona mundu na negwatura agutharita rimwe ena mundu arete arugama hare no ena kirato gia sport githeru inyu la mundu arete oya kamera oni record giatura ruku na mundu ucio arora wega wetu muciarirwo wa Nairobi pasi no muciarirwo wa kura gicagi Nairobi arokire wira no hena mundu arete oya thimu uhure mbica giatura ruku wacoka koiga atiriri guku ndurare guku tutirare kana kamona kuria kenda gitwira thara no guo ni theru muno no gacuka ko ni muntu ni muiretu kana no kwihotorete gacuka akauga guku wira ni muingi na matiratambura Nairobi tutirahuhia yani neto bwebwe tu hotu twa guthi gutica andu akicagi tu na ningi gusolicite comments guku na ma likes guku Facebook ini tondu riu gutua macani kari undu munene ati wakiuga ati mutirare ku gicagi na mafanyu na mamwanyu matuire ku na hindi yo ri riu nugo wekaga before umite but umite ku riu ratoru ni wariganirwo riu racokire riu ni hindi weririkania riu ni hingo naririkana kuhe mburi mahuti kuhe ng'ombe gutinangiria ng'ombe mahuti thara urona mundu ni arauga ati ona mundu ndangihurũka na hingo rokite holiday yani no ni mateta na magicoka na guku Nairobi niho mundu tondu ne ngiugaga no wega ringi gukivanga riria uratuika ati ni uragithie Dithemba yo tondu ni ukoraga mundu ni athia akiria ni urabangite ka budget gaku ni watigite gatokeni gaku haria watigireire haria kariragira gatigarite kanyamu kamwe na nigetha tondu buroti wikaga ni iyagwo piu ni watigite thitima imwe yo ni ya jariu haha uguo ya balcony kana ya sitting kana ya bedroom imwe nigetha gwiciragio kuri mundu ya kuhenereria andu ya kumuria kwina mundu thiini kiria ugacoka ucemanie nakio githie kwambata stairs ri ni toke ni uiguage kuira ni ta melody ni ucio na rukorwo thina muno ni aria mathiaga gicagi hindi yo mai ni morite agatiga tap ciothe ciothe da confirmire ati tap ni ahinga wega akariganirwo ekuri uguo mai magoka na kiateka nake uria moka ri kiateka guti undu angimuteithia kuhinga ri haria kiateka akonera mai ni mauna nja wa murango ri athia kuhingira ku aiyuka toka kwa slippers na mugeka ubuthite kangikona na kamugeka agakora ni kubutha kabuthite maita maingi makome mathina ma bachara na cio kana uigua mundu ati akiuga ati ndauma gicagi ni ndiho ndatereire mugeka ucio
Tono wagumite. Wagithie ta kwe wiki igiri. Wina mai. Wina mai. Riu koguo riu wakirwo gacoka kona riu mugaka ucio no ria wahana ri. Guti undu ungi uko uteithike niko. Asa ndungiteithika. Ni ukauta ni kire karari gakuru. Ni uraugite ni ukagura ungi next year. Hau no mundu abagia kwiyumiriria kaiga atiriri. Maundu mangi mahanika nigetha Ngai akambatirie kirathi. Ate ne Ngai utumite Ngai. Maundu moka mega kana moru. Nitore Ngai ukamamukira uria moka logo ni Ngai ni kirathimo ni Ngai uragutega tengeri hare kirathimo Ngai wanyoni ndirikarite ha muno enda nyambatire kirathi kingi wambate gikiro-ini kingi na aria makiri na ciana maragicokia thukuru na ni ngiguire mundu gwitwo CSY Education macogwa kiuga ati results cia KCSE ni mambite magatwara ndiramanyithia rita riri uria kurathire tondu last year ri ni maciharakicite muno kuma rita riri na maugite andu makira Christmas makuria mena cio results tondu riu kia class 8 gi nigithiaga uguo riu gikaga kurumirirwo muno giki kia form 4 ni kio riu mundu ni akiraga ukienda kumenya mwana waku kumagia hau ri agutwika kana aguthie nako kana kurora nako either ni college ni university kana hihi ukimuhingurira kawira kana ukimwite biacara-ini iri urutaga oke aguteithiririe ni njiguire uga in 2 weeks time kana wiki yake ri ya January hau niho gikandirirwo aciari aria mundu rari na mwana wake urari form 4 ri ni njui ni maikarite uguo magietereire ugacoka ugakirwo kona ona angirwo ni ahituka piyo ihinda riri kuringana uria maundu maikaire ri ndwambite kumenya wega uria ungika nake githomo gitingituma kwage kurio gwaku aca gitingituma kwage kurio gwaku ati mwana ni ahituka ati muthenya ucio rimugukirarira Ngai no aguthondeka njira niguo tondu ithira riri ka mundu ria kurugama na gospel uikarite o kaundu wona kaundu kona turahitinga ihiga ukauga maria mothe maroka mwathani moka memega na memoru rito ria kurigocu riu kwanja hau hagithomo ri ni riu heko na aruto maita meri he aruto ri makorwo me sharp na okay ona ucio ngitikura mari oru no hindi hekera ugama thondeka tia guthondekerera ugama he sharp nayo matwarite aria angi nigu koraga atiriri taru ta ici ri ni yothe nigu etera metereire no muruto taru wahitukaga uguo akona ni anyita ni aranyita bi ucio ndakona wasi ucio nakoragwo horeire muno eterie kigeranio kiume no ru hena yangi me 50-50 eumeteire kuigua kigeranio kiuma kibahati na giacoka gikaima riu kiima ri andu matikirora makora riso ni mundu bakora before ambite kuonia ciari nona ugithomithia mwana waku ugikamuthomithia kuma kuria mambagiriria baby class kana nathari ko kuria wambiriirie ri tondu aria me form 4 kuria mama kiambiririe nathari aria me icagi-ini matathire icio cia baby class aria me na guku map town nio mambiriirie ma baby class macio mugakinyania nake 8 agoka ni uri ekire 8 ni uri kana ni kumuyira wa muyire max kari kigeranio wa mugurire kana max ri agite na thukuru ri athire ri ni mwarimu wamenyire mukiaria nake headmaster nake athie kuria kimenya baba wao ndagite kirathie thukuru njuru ona agwite koguo agithie nake agicunga kuu ni ukoragwo kuringana agikauma form 1 nginya form 4 ri ni ukoragwo murito waku ni kirathi kiriku ni umenyaga mui ni mui ni mui ni ukoragwo kimugeji kuringana na results agikorwo hihi thima kukira ciario matatindagira ugaga eraga nyina akirore results icio kana nyina ona agithie kuria thukuru mari na mwarimu no aria marumagirira mwana ukarumirira ni urumirire mwana waku wega ri ni umenyaga na nikio raiguire CBC rokire ni undu wa andu aya mundu uhoro wa githomo ni urega kunyita ni kuri andu biu kiona kingihuriririo kanie ni njui andu getigeigera getingeigera ni ui na ni ukamenya no keigua pio ona mwarimu ikara hau uikaraga uguo ukaigua maundu mari kana ugathoma kigeranio gioka uguo ugathoma iratathi ukarigwo riu rito kiugo ta giki wagie kurora wega ri na kiguta subject ni ri ni rona he handu watunganite na kio no turamenya nduraririkana ni na riu ni rona utigeirwo space ya uria makaraga dikana uguo makangagirwo uguo alama za dukuduku magakangakangirwo raini ithano ukerwo with a detailed diagado tariria kiugo giki kana process ino ni kuga atia we warora anja yaku na cigo ici
Ela ciugo igere no ajerere ndekari wikireirwo send kiria paragraph ngima ya sentence ithano hena raini ithathatũ no kona hena warora ũguo mũndũ yakĩrora mwana ũrĩa wĩ harĩa ũrĩa ũkamenya mũgĩpiũ kĩrathi ũkona we andĩkĩte nĩ ũrĩkirie kĩgeranio gĩaku we ũrĩkirie tene ũhetwo kĩgeranio 1 hour 30 minutes we 30 minutes nĩ ũrĩkanire na iratathi ũrĩkirie tene no nĩ ũramenya ona rĩgĩũka rĩ nĩ ũramenya ũgakorwo wĩna cindute ona ũrarigwo atĩ aya angĩ nĩkĩ membice ũguo ũrarigwo nĩkĩ mareka mataraneana maratathi kamariganĩirwo gũthoma koguo nĩkĩo ũronire CBC ĩroke na nĩ gũteithia andũ aingĩ gĩkĩrũmĩrĩrio wega rĩ nĩ gũteithia andũ aingĩ tondũ nĩ gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria mũndũ ũngĩkorwo atĩ gĩkĩ gĩa gĩthomo gĩa chemistry na physics na biology ri kĩarema rĩ mũndũ nĩ agũthiĩ ũkamwĩra ĩno ĩtagwo ngakĩ joint ĩno ĩtagwo na thĩinĩ wa woodwork na ĩthondekagwo na nona gĩtanda gĩkaigĩrwo joint na nana na nĩ magũthondeka kana ona itĩ ici ũrona irathondekwo na reke tuge mũciari wĩna wake kĩte pori ndarĩ na miracle nene etereire wake kũringa hau nĩho nyuma Dukoja oyo tari kiria shapri. Nĩwona ucio arora kiria ri arora ico ciake cima ri. Nĩ no nginya riu akiurire muciari wanyita ki. Akore baba wa muria wanyita ki. Riu ni arora ona. Riu mundu ucio ona yekonete ni kuringiria aringagiria gwika undu. Uraiwa ithema. Kamau uranyitire ki? Atwa ndanaigua ndiroria atiri uranyitire ki ng'ombe citire mahuti rege ena gasi karute kana kadika konganiririe riu nati njoru by the way ona thiko icio ngirora trend uria irathie ri kuri andu maraingira wira ucio wa moko ukaigua kimona ni arikia form 4 handu harege ona ndanathie university ndakiwa mbona ndagathie university tondu ona no athie university arikia university acoke athie nyamu cia technical no hari aria marakinya form 4 mundu akaingira technical ugakora mundu ucio ni arandu way better gukira uringi warumireire mutaratara wa guthie university na kurikia kana we ona wathie university arikie ni mawira ni uria magite ri mama kwandikwo ri ukaigwa riu nake ni acoka guthie guku gwa technical nigetha athie rute wira wa moko tondu ngwiciria riu bururi haria turorete na kurigana mieke ya mawira ri kaigwa nginya aria maturugamirire aria matutongoreria bururi maragitira murikie thukuru muthi mugetha wira muthi wa bururi turehere na mutigokage muthi mwethe bia mugatutumagira turabatara pesa. Thank you so much DJ Giant 254 ni na nijitagwo kata thino wa Kameme Holiday Special Edition muthenya mwega nginya rĩrĩa ikorwo ikihanja